Na nĩtũgũkĩendera andũ othe arĩa maratũthikĩrĩria. Ndĩrona nĩ andũ aingĩ mũno maratũthikĩrĩria, ndĩrona Joe wa Nyama me kũu nĩ maratũthikĩrĩria, Mungai Kahinganda, ũyũ nĩ mũtongoria wa mwaki wa kũrĩa kũrĩa Etagwo Kahinganda? Etagwo Mungai Kahinganda. Okay. Rĩtwa rĩake hasa kana? Rĩu nĩ ũrĩa mũndũ angĩkorwo kahingĩrĩrio wa mũico nĩguo gĩtagwo. Okay. Ah, nĩ ndĩrona Nyanji wa Karũgũ na andũ aingĩ mũno maratũthikĩrĩria na Karo wa Mbacia. Okay. Ona Manji wa Kĩmende anja othe mekuo. Asante sana. Nĩ andũ aingĩ mũno kinya ũrĩa wa Tubune. Ndĩkĩendithĩria andũ othe a Nyathũna kũrĩa Kamoriani, kũrĩa Kaboca, kũrĩa Gĩthũngũri gĩa Icamu, na andũ angĩ a kũrĩa Gathĩga, kũrĩa Kĩbiko, othe nĩ ndĩrona makiuga me baratha-inĩ. Thank you, Mr. Na andũ mekirĩte harĩa ha mũkawa wa Thigĩ manjia me baratha ĩyo, nĩyo baratha njerũ harĩa Nyathũna. Na he andũ erĩ pore, hena mũirĩtu tũtigĩte wĩtagwo Lucy Gathoni wa MT, nĩ wa kũrĩa gwitũ Nyathũna, no akahurũkio kũrĩa Gatimu, na mũthuri ũngĩ twĩtaga Uncle Tom wa harĩa Karura ka Nyũngũ, ũcio tũkamũhurukia rũciũ, mũthuri mwega mũno ũrendetwo nĩ andũ, no Ngai arakĩmwenda makĩria, koguo nĩ ngũmahe Haya. pore sana. Thank you, Na mheshimiwa. ndona kamwondia mũkũri no anja twĩ hamwe Thank mũno. you. Asante sana, Thank you mheshimiwa mũno. Edi. Tũgeithio nĩ mheshimiwa Mutonya. Thank you mũno Gatonye, ona niĩ njoe mweke ũyũ karibishe mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria rĩ, arĩa maratũthikĩrĩria me matatũ-inĩ, me kũrĩa mĩciĩ, marĩa maumĩrĩte kambĩ, me mĩkawa-inĩ, na baratha nyingĩ mũno ciratwĩra nĩ ciratũthikĩrĩria. Ndona baratha ya harĩa ha Salome Kikuyu, baratha ya harĩa Jomacha wa Ngigĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njenga Reporter Kiambu Town, Enoch wa Kutus Tusan kũrĩa Mang mwena wa Gatundu North. Karibuni sana. Mũthenya ũyũ wa bata mũno wa Madaraka Day, mũthenya tũkoragwo tũhete gĩtĩo mũno. Gatonye, ĩno nĩyo Madaraka Day ya mũico ya President Uhuru Kenyatta president wa bũrũri ũyũ, na nĩ tũragĩtanya nĩ gũgĩkorwo na maũndũ maingĩ magũgĩkorwo makĩarĩrĩrio, na mũno mũno legacy yake ya mĩaka ya 10 kuma mwaka wa 2013 rĩrĩa aiyũkirie gĩturwa kĩu kĩa ũ presidency. Nĩ maũndũ maingĩ makoretwo magĩka, no ningĩ Gatonye ũririkane tũkuhĩrĩirie rĩu gĩthurano mũno. Nĩ thĩ wa thikũ 70 rĩu nĩgetha tũkinye gĩthurano, na koguo temper cia siasa cikĩrĩ o igũrũ. Tũkwenda kuona hihi nĩ atĩa magũgĩkorwo magĩbanga kũrĩa. Deputy President William Ruto nĩ agũkorwo e kũu, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ agũkorwo e kũu, na ona president mwenyewe nĩ agũkorwo e kũu. Ũgũtongoria nĩwe? Ũmũthĩ chairman wa Azimio. Maita maingĩ mbere ĩyo nĩ tuonaga So gũgĩbunjwo protocol. Ũroiga egũthiĩ gũtongoria president wa chairman wa Azimio kana president wa bũrũri wa Kenya? Maita Mheshimiwa. Maita maingĩ Of course nĩ tũĩ thigũkũ cia bũrũri itongoragio no nĩwe head of To state. mũhaka wĩingĩrie kaũndũ. Na tuna president wa Sierra Leone. Ĩĩ, nĩwe ũgũkorwo e chief guest. Maita maingĩ nĩ tuonaga magĩbunja protocol. Nĩ ũkũririkana rĩmwe president aneta mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga after Deputy President William Ruto arĩtie. Rĩrĩ rĩngĩ rĩa mũico hĩndĩ ya National Prayer Breakfast, nĩ wonire William Ruto aheo agĩbunja protocol nake na njĩra ya gwĩta mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Martha Karua running mate wa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Koguo no mũthĩ no tũgũgĩkorwo tũgĩtanya hihi tuone kana maũndũ macio ma gĩsiasa nĩ magũgĩkorwo makĩonekana Sawa. mũthenya ũyũ wa bata mũno. Reke tũgeithio, twĩna mũgeni ũmũthĩ thĩinĩ wa baratha, no atanamba gũtũgeithia reke twambe tũgeithio nĩ mwenyeji. Yes. Mheshimiwa Gĩkama. Nĩ ngeithi nyingĩ Gatonye kuma itũra rĩa kũrĩa gwĩtagwo Mũrera na Juja. Kũu nĩkuo ndauma kĩroko kĩa ũmũthĩ, na nĩ ndĩratũmĩtwo ngeithi nĩ mũndũ wĩtagwo wa Mũthũngũ na Mũthee kuma kũrĩa Kĩrwara. Acio manjĩraga ingĩkinya njage kũmageithia, ngakĩmenyaga ngĩhĩtũka Kĩrwara kũrĩa ngakĩgerera, koguo nĩ nyendaga kũ make sure gacĩra ga gũthiĩ mũciĩ nĩ kega. Kega, ĩĩ. Njuge ndĩ mwega na ndĩ mũmenyerere nĩ Jehova, na ngagĩkena nĩ gũtũhe mweke ũngĩ wa gũkorwo twĩ baratha. Onawe mũbaratha nĩ tũkũhete gĩtĩo nĩ tondũ nĩwe ũtũmaga tũkorwo twĩ haha, na kuma metha-inĩ ya mohoro ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, kuma haha baratha tũramwendekithĩria Madaraka Day ihũrĩtwo nĩ wega wa Mwathani na ihũrĩtwo nĩ thayũ wa Mwathani. Gatonye, he ũndũ andũ marona tarĩ kaũndũ kanini wĩtagwo wa COVID-19, na nĩ karathiĩ gakĩambatagĩra, na tũririkane nĩ kahoma, na tũhoma nĩ twambatagĩra hĩndĩ ĩno kwĩna kaheho, na twathiĩ mweri ũyũ tũranjĩrĩria mweri wa June mũthenya wa ũmũthĩ, na mweri wa July ũkoragwo ũrĩ ona heho, na koguo nĩ ihinda a Kenya twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩmenyereire mũno na tũtekũiga ngo iria twaheirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kaguĩ kana Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, tũtegũciga thĩ, tondũ kaũndũ gaka no gacenjie maũndũ maingĩ mũno kangĩambatĩra bũrũri-inĩ. Tondũ kĩmera gĩkĩ nĩ kĩmera gĩa siasa na kĩmera kĩa mĩcemanio mĩnene, na kangĩthiĩ ũguo kambatĩre no ũkore kinya siasa no icenjie mĩkĩre yacio, na koguo nĩ Itemi rĩa Mũkenya o wothe mũthikĩrĩria wa baratha mũthenya wa ũmũthĩ atue itua atĩ nĩ ekwĩgitĩra kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Asante sana nĩ kũririkania andũ ũguo, na ndaigua mambũra arĩa megũthiĩ mambũra-inĩ maya ma Madaraka ndũkũingĩra ũtarĩ na mask. Mũgeni ũrĩa twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa baratha etagwo Mheshimiwa Gĩcini. Tũgeithie na ũgeithie mũbaratha. Ndageithĩka mũno, ndageithia athikĩrĩria othe a baratha. Among Nĩ mwakĩigua ndĩ mwerũ, niĩ ndoka gũkũ rĩngĩ ti kwerũ wakwa. Is 10 out of No ndikĩmakagio nĩ ũguo, na nĩ ngũcokeria thirikari ngatho He ũrĩa nĩ itarakũigua. ũndũ wa kũigua. He ũrĩa itarakũigua, reke ngwethe wega. O ndagĩka oro ĩmwe tu nĩgetha ũke ũtũgeithie, nĩ ũgũcokera oro rĩngĩ. Ririkana twĩ thĩinĩ wa baratha na ndĩrenda nĩgetha tũkorwo tũkĩambia thĩinĩ wa baratha tũgeithio nĩ Mheshimiwa Gĩcini o thutha wa ndagĩka oro ĩmwe, tũrore nĩ gathĩna karĩkũ keho ka microphone. Ndĩrenda gũkũririkania Safaricom thaa ici ũguo nĩ marakwĩra woe oro ndagĩka ĩmwe nĩgetha wandĩkithie SIM card yaku, na ũramĩandĩkithia ũkĩhũthĩra kĩbandĩ gĩaku gĩa kĩbũrũri. Nĩ ũiguĩte maũndũ marĩa makoretwo makĩnyita andũ tianga SIM card anga ĩkire ĩkire. We ũtandĩkithĩtie SIM card yaku no ũkorwo wĩ ũgwati-inĩ ũyũ, koguo andĩkithia SIM card yaku, na thaa ici ũguo no ũhote gwĩka self update. Ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũreka nĩgetha wĩke self update. No rĩu tũcoke kũrĩ we mũheshimiwa, tũgeithie rĩu nĩ tũgũkũigua. Athikĩrĩria baratha, nĩndamũgeithio rĩngĩ. Ma marĩtwa njĩtagwo George Gĩcini Mungai wa kuma itũra rĩa Ngeca kũrĩa Limuru. Nĩndamageithia mũno, na tũcokerie thirikari ngatho nĩ thayũ ũrĩa ũkoretwo wĩkuo ihinda rĩrĩ rĩa gĩthurano, na mũno mũno tũcokerie President Uhuru ngatho nĩ maũndũ marĩa merũ atũreheire matarĩ makorwo kuo. Nĩ tũronire barabara ciragera igũrũ ta nyoni tene, ĩretwo Express Highway, nĩyo ndokĩra, na nĩ njega mũno mũno mũno, na ũrĩa ũgũkĩoya ucukani, tondũ mũthĩ nĩguo mũthenya wake wa mũico wa gũtuonia maũndũ marĩa ekĩte na ũrĩa megũthiĩ na mbere, tondũ nĩ tũrenda maũndũ mathiĩ na mbere. Okay. Alright, aheshimiwa nĩ wacio me thĩinĩ wa baratha, na tũtanaingĩra ho wega rĩu nĩgetha tũtemanie ndeto ici metha-inĩ, ndĩrenda gũkũririkania Safaricom nĩ marakwĩra kaũndũ gaka nĩ ga bata. Oya kanya wandĩkithie raini yaku, hũthĩra gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri kana passport. Na he ũndũ wa bata, hĩndĩ ũraingĩra manyũmba ma thirikari nĩ ũtigaga gĩbandĩ gĩaku, ũgatiga namba yaku ya thimũ, ũgatiga rĩtwa rĩaku. Andũ aganu no moe details icio ciaku, macoke macihũthĩre mandĩkithie SIM card raini njerũ yaku ĩcoke gũtuĩka atĩ anga ndĩrahũthĩka, macoke makũbore kana mahũthĩre raini ĩyo yaku ya maheni kũiya andũ na kũmahenia. Weka SIM registration, Safaricom nĩ mahotaga gũkũnyitithania we na raini yaku, ũguo mĩkora ndĩngĩhota gũtũmĩra raini yaku, na mageria kwandĩkithia raini ĩngĩ ũgatũmĩrwo ndũmĩrĩri raini-inĩ yaku. Hena kaũndũ gaka ndagwetaga, self update. Wĩ online ũrahinya *106# ũgagĩcoka ũgacagũra self update. Gaka nĩ kaũndũ ga bata mũno tondũ wa maũndũ ũrĩa makĩhana. Tũkwambĩrĩria na ndeto ya integrity. Reke twambĩrĩrie na ndeto ĩno tondũ nĩ hĩndĩ andũ maracokia maratathi mao, nĩ hĩndĩ andũ maraiyũkio nĩ kamĩtĩ ya IEBC. Na kĩeha nĩ ndona ona gĩtarĩirio nĩ ngathĩti, nĩ ngathĩti ĩrĩkũ? Standard. Ya The Standard, yes. Ngathĩti ya The Standard nĩ ĩroiga andũ manoka makoneka mena mahĩtia ma ngukumio, rĩu nĩ marĩkĩtie kũiyũkio kũhũranĩra itĩ itiganĩte nĩ kamĩtĩ ya IEBC. He angĩ marĩ na mahĩtia ma kwenda kũnyitana kĩhinya, attempted rape. Na nĩ ũraigua onao nĩ maraiyũkio nĩ kamĩtĩ ya IEBC. He hĩndĩ Minister wa Interior Fred Matiang'i aratwĩrĩte gĩthurano gĩkĩ nuthu ya andũ arĩa megũthiĩ mbunge twaga kwĩrora nĩ mĩkora ya wash wash, andũ arĩa makoragwo maũndũ-inĩ ma ũhorania wa mbeca. It's very sad. No haha nĩho ndĩrenda twambĩrĩrie, na tũkwambĩrĩria na Mheshimiwa Eddie. Thengiũ mũno. Ngwĩciria ndĩ wega tondũ kwĩ honge cia thirikari cikĩhetwo wĩra wa kũrora andũ arĩa mena integrity, na nĩ ũru mũno. Ta rĩu nĩ ndona kwĩ mũthuri ũretwo Waruke nĩ ũmwe ũkĩ highlightĩtwo hau, na tũramenya kesi iria akĩrĩ nacio. No ngwĩciria ona all in all, okorwo ihonge ici citikũhota gũkorwo cikĩrora andũ arĩa mena wĩigĩrĩrĩku, nĩ njũĩ nao wa Kenya rĩu nĩ mohĩgĩte, na ngwĩciria rĩu wa Kenya nĩ mekũhota gũthura andũ arĩa mekũhota kũrũgamĩrĩra indo ciao, tondũ nĩ ũru mũno rĩrĩa economy njũru tũcoke tũgĩthure andũ makĩrĩ na Maroro kana maũndũ marĩa matakĩrĩ mega. Koguo kĩrĩa niĩ ingiuga, okorwo ihonge cia thirikari citikũhota gũthathaũra ya andũ arĩa makĩrĩ na maroro na andũ arĩa mena kesi na andũ managĩkorwo na ũhoro wa kungumania mbeca cia mũingĩ, rĩu ngwĩciria cira ũcio gũtigĩrwo a Kenya na rĩu magĩikia kura nĩo magaikia mamenye nũ ũngĩmateithia, nũ ũngĩhota kũrora indo ciao, nũ ũrĩ makinyagĩria indo ciao, na kĩu nĩkĩo rĩu wa Kenya megũtigwo. Okorwo honge ciothe nĩ ciaremwo na andũ makĩkirio arĩa matarĩ ega wa Kenya, nĩ njũĩ nĩ magakorwo na kamweke ga ga gũtua cira. Reke tũigue Mheshimiwa Mũtonya no kĩũria kĩrĩa tũreyũria, twakinyire haha atĩa rĩu? Yeah, very true. Na nĩ kaũndũ karĩrĩirio mũno nginya nĩ Matiang'i, ona nĩ wakagweta, akiuga andũ aingĩ arĩa magũkorwo magĩthurwo rita rĩrĩ nĩ arĩa magũkorwo mena macira ma ngukumio, wash wash na maũndũ mangĩ ta macio, na nĩo mararũgama iturwa thĩinĩ wa bũrũri mbia ũyũ. Icio magathiĩ kũhe mũingĩ Na nĩo ũgũrũke. Exactly, nĩcio marathiĩ kũhakana nacio. No na kĩũria kĩnene mũno, Gatonya, kĩrĩa ingĩenda kwĩyũria thaa ici nĩ atĩrĩrĩ, ndanarũgama Mheshimiwa Eddie, anarũgama mũndũ ũgwĩtwo Gĩcini, nĩ njũĩ anarũgama, no mũhaka ũtanathiĩ gũcokia maratathi macio kwĩ IEBC wambe ũheo clearances. Ya mbere ya good conduct ĩrĩa ũgĩraga kũrĩa kwa DCI, ya kerĩ ya EACC. Na indo ici ciothe ũgĩtio rĩ, wĩtagio nĩgetha angĩkorwo wĩna maroro kana nĩ ũroneka nĩ wanakorwo ũkiungumania kana wĩna maũndũ mangĩtũma ũgirĩrĩrio kũrũgama, atĩ ndũgũtuĩka wa kũheo clearances icio. Ũgakora andũ aya nginya hĩndĩ ya thengia ya gũkorwo nginya nĩ mathiĩte na magatuĩrĩrwo, mũndũ ta Waluke nĩ atuĩrĩirwo mĩaka 10 na akaheo baini. Kũririkana ambĩte enja tondũ wa bond ya mirioni 10, cash bail ya mirioni 10, no nĩ ahetwo nginya baini ya Atĩrĩrwo mĩaka 10 kana acokie. 60? Ambĩte kũheo 10 years, agĩcoka akĩheo 60, I think. 67. 67. Agĩcoka akĩrwo ena agĩrĩrwo nĩ gũcokia ciringi makĩria ma mirioni 700. So thengia ya maũndũ macio mothe tũĩ rĩ, mũndũ ũcio nĩ araheirwo clearance. Mũndũ ũngĩ ningĩ, Gatonya, ũraheirwo clearance nĩ PS ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩno ya maũndũ megiĩ devolution, Lilian Mbogo, nĩ araheirwo rũtha athiĩ akarũgame ta seneta kũrĩa kaunti ya Embu, thengia ya kũmenya maũndũ marĩa mothe akorwo namo na marĩa matũmire nginya atigithio wĩra wake wa PS nĩgetha athiĩ agacokie thitango icio cia kungumania mbeca. Ũmũthĩ ũyũ nĩ arakilio, nĩ ararũgama. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, EACC rĩ, mũndũ athiaga gũtinda ũkĩrwo ũthiĩ ũkaheo clearance certificate kũu nĩkĩ? Mũndũ athiaga kwĩrwo atĩ no mũhaka ũkorwo na good conduct nĩkĩ, angĩkorwo nginya wĩna maũndũ maya mothe, nginya ta icio cia rape wagweta? Ĩ, angĩ Angĩ nĩ murder. Angĩ nginya manda nĩ ũkũririkana ta ya Aisha Jumo ya kũrĩa Kilifi yarĩ njũru, ne nĩ ũkũririkana ya Babu Owino oro rĩu ararĩ na kesi ĩramenyekana na ĩ mũingĩ-inĩ, na ũgakora nĩ maratuĩka a gũtuĩka cleared. Ngwĩciria twĩna gathĩna. Then ũgacoka ũkona ta honge citũ iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩrora maũndũ macio, ta he handũ cikoragwo ciĩ njohe, tondũ wathikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Martha Koome, Chief Justice, akĩaria, nĩ araria na akauga mũndũ wothe wĩna macira ta maya, mũndũ wothe wĩna case ya impeachment, mũndũ wothe wĩna case cia kungumania ndagĩrĩirwo nĩ gũclear. DPP akĩaria ũkaigua nĩ aratindĩka na raini o ĩyo. Wathiĩ ningĩ kwĩ DCI Kinoti, no ũraigua akĩaria atĩ tũtigũ-clear mũndũ wĩna mathĩna ta maya, tũtikũmũhe certificate ya good conduct. No matua gũthiĩ kwĩ IEBC, ũgakora maũndũ macio mothe gũtirĩ. Wathiĩ ta rĩu ona ongorwo nĩ issue ta rĩu ya HELB, nĩ kũririkana nĩ gwatuĩkĩte atĩ nginya nĩ gũgũkorwo na rũhonge rwa examination qualifications board ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrora mũndũ ta Oscar Sudi rĩ, certificate kwerwo atĩ ndathire Highway Secondary School na ĩna certificate ya KCSE rĩ, certificate ĩyo nĩ genuine kana ti genuine? Ongorwo nĩ ugaga nĩ ekire diploma rĩ, certificate ĩyo enayo nĩ genuine kana ti genuine? No thengia ya kĩũndũ kĩu gĩothe na kũmenya atĩ kwĩna honge ta icio cirarora, ũgakora mũndũ ũcio nĩ atuĩka cleared na ũgatuĩka ena maratathi marĩa magĩrĩirwo Hena nĩ gũkorwo. gathĩna. Koguo hena gathĩna thĩinĩ wa rũhonge rwitũ. Rĩngĩ ningĩ ũkona ta mareka selective justice, tondũ rĩu rĩ, mũndũ ta Sonko nĩ mũgirĩrĩrie, kesi ya Sonko nĩ ya mweri Ĩgirĩtio 6 nĩ igoti. Nĩ igoti. Na mũthenya o ũcio rĩ, noguo ena kesi. Koguo kĩũria nĩ rĩrĩ, akamba gũtuĩrĩrwo igoti-inĩ nĩgetha acokie maratathi, kana akamba gũcokia maratathi aklio, ũcoke cira ũtuo nĩgetha magarũre ũrĩa gũgwĩkĩtwo rũcinĩ? Reke Na koguo tũigue nĩ maũndũ Gĩcini. twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora nĩgetha mabuatĩrĩrwo Aya. na watho ũtigĩrĩrwo nĩ wahinga. Mheshimiwa Gĩcini. Rĩu niĩ njũĩ atĩ nĩ watho tũtakoragwo naguo, na watho tũngĩaga gũkorwo naguo mwega, Microphone ĩyo bado. Ehe. Watho tũngĩkorwo tũtarĩ naguo mwega nĩguo thũkagia maũndũ mothe. Mheshimiwa Edi oiga atĩ Atĩ andũ magathi makarorwo nĩ raia. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta raia. Raia ĩrehagĩrwo ĩthuraga mũndũ ũrĩa makirĩirwo makirĩirwo nĩ IBC. Na korwo ta rĩu Eddie, Eddie ndĩmũĩ akĩina kwaya. Korwo One na kwaya. Ainaga kwaya. Ona yuthi no kwaya. Korwo Eddie aiyaga ngũkũ ũtukũ, rũcinĩ agathiĩ akaiya akaina kwaya, gũtirĩ mũndũ ũngĩme ũngĩmenya. No e thĩiniĩ, e thĩiniĩ wa anyitĩtwo, no kangĩthiĩ kũina kwaya, ithe andũ matiamenya nĩ mũru. Thirikari nĩ ĩkĩre rũthingo rwa andũ arĩa mena mahĩtia. Ndikwenda gũcoka na thutha mũno ũhoro marĩ andũ arĩa marĩ makirio nĩ gwĩka mahĩtia, no ta rĩu jacket ĩno njĩkĩrĩte nĩ ya mĩena ĩrĩ, no njĩkĩre kwĩna mbura na riũa ngarũranie. Naguo watho nĩguo kwendwo ũgarũrwo. He watho witũ ũkoragwo ũgĩtwo innocent until proven guilty. Guilty. Rĩu ũngĩgarũra ũtuĩke guilty until proven innocent, maũndũ no kwagĩra mekwagĩra. Atĩ we ongorwo wĩna mahĩtia rĩ, nĩ ũthitangĩtwo rĩ, especially economic, we ũikare nja kinya gũgatuĩka ndũgeka atĩa. Kana mũndũ agoka nĩ ũndũ wa gwĩtheria akoiga atĩrĩrĩ, Martha Karua ana resign, Mwĩrari ana resign, the late George Saitoti ana resign, tondũ nĩ ngoro yaku ĩrakwĩra nĩ wĩkĩte mahĩtia, ũikare mwena. Koguo na arĩa me mawabici ĩngĩ tigaa marathurwo ta rĩu impeachment nĩ andũ ta atatũ. O ũguo kũratuĩka 60% ya andũ arĩa mararũgama matirĩ mena maungumania, manathitangwo. Gũkwendwo tũgĩe na watho, nĩ watho hatarĩ. Na Chebukati nĩ aroiga wega mũno. Sudi oka haha arehe maratathi, niĩ ndirĩ na watho wa kũmũgi wa kũmũgiria, no korwo Sudi no agirĩrio na hau, agirĩrio na hau, ndakarũgame hau, nĩguo kwagĩrĩire. Koguo rĩrĩa tũkagĩa watho mwega, noguo andũ arĩa oru makaremwo nĩ kũrũgama. Ketwarie na gĩkama, mũheshimiwa. Ngũnyitana na aheshimiwa othe mũthenya wa ũmũthĩ, njuge thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ atĩ watho witũ nĩ ũtũheaga no gatũtunya, tondũ nĩguo twĩrĩte mũndũ nda tũkindĩre gĩtugĩ gĩtagwo kĩa integrity thĩinĩ wa chapter 6. No rĩu o watho ũcio nĩguo ũkinyĩte gũkerwo DCI nĩ agũkinyia haha, kuma hau ũkoywo nĩ mũndũ wĩtagwo etagwo ODPP, nĩwe Haji kana wabici ya thitango cia mũingĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ thutha wa EACC gũkorwo nĩ ĩrekereirie riboti, maũndũ magagĩthuthurio, gũgakorwo nĩ twakinya handũ hetagwo ha judiciary. Koome oya rĩ, na ngiuga Koome nĩ magoti moya rĩ, ao acio nao makaruta mix signal, ũyũ arauga ũũ, ũyũ arauga ũũ. Koguo o ũguo mheshimiwa Gĩcini arauga, hena kawatho kana hena watho ũrabatara gũkindĩrwo nĩguo mũndũ ũyũ ũretwo EACC akorwo na magego make ma kũhota kũrũma mũndũ ũyũ, makanyitanĩra na DCI na mũndũ ũretwo DPP, makahota gũkorwo nĩ maiguana atĩ Gatonye ararũgama, na tondũ ararũgama ena maũndũ maya na maya. Magĩthiĩ gwĩ Koome mena evidence njiganu ya kũrũgamia mũndũ wĩtagwo Gatonye ndakarũgame. No rĩu thĩna ũrĩa wĩho, toguo Gĩcini arauga, nĩ atĩrĩrĩ, until you are proven guilty, gũtirĩ hĩndĩ Wĩragwo wĩ ũtangĩrũgama. innocent. Watho watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ũguo wothe, no ndĩraiguire nake Martha Koome 2 weeks ago araiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo igoti rĩtieheretie ũndũ ũrĩa wa impeachment, ona angĩkorwo cira no ũrathiĩ na mbere na rĩtirĩ rĩratangatha atĩrĩrĩ atĩ jaji ũrĩa ndekire ũrĩa kwagĩrĩire, you are already impeached or you are still impeached. Koguo ũndũ ũrĩa wa bata haha nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tuone aya marathurirwo atatũ, he acirithania atatũ marathurirwo mũthenya wa ira, mekũrekereria ndũmĩrĩri ĩhana atĩa, tondũ mũndũ wĩtagwo Wafula Chebukati, mũndũ wĩtagwo Kinoti, mũndũ wĩtagwo Haji, ona wathiĩ gũkũ kwa EACC, matingĩhota gũkorwo nĩ magarara ũrĩa igoti rĩgwĩka. Koguo watho nĩ harĩa cira-inĩ ũrĩ. Thank you. Ningĩ a Kenya twĩna thĩna ũmwe ngĩrĩkia, Gatonye. Mũici nĩ witũ, koguo ndũngiuga atĩ moke macagũrane atĩ nĩo megũtua itua, megũtua itua mekwenda ũ. No nĩ waririkana kinya nĩ matuire itua mekwenda mũthamaki wetagwo ũ. Hĩndĩ ĩrĩa ya tene. Hĩndĩ ĩrĩa ya tene nĩguo Daudi etagwo Saũlũ, nĩguo Daudi okĩoe rĩ, mathĩna marĩa monete rĩ maumanire na wendi wao. Koguo ona ũngĩkorwo ũiyĩte atĩa Kenya, bata nĩ ũrekererie mbeca icio mũrĩe nao. Koguo andũ arĩa kana honge iria ciĩhokeirwo wĩra ũyũ, wĩra ũyũ rĩ, nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ kũheo magego ma kũrũma. Kĩũria kĩrĩa ngwendaga twĩyũrie nĩ kana ũteti onaguo nĩ ũcangĩire, tondũ nĩ ngũririkana nĩ kwarĩ na mũtaratara nginya wa lifestyle audit, wa kwenda gũthũrima ũteti nĩ ũcangĩire maũndũ-inĩ maya. Twambĩrĩirie nao, twambĩrĩirie na Gĩcini rita rĩrĩ. Ũteti nĩ ũcangĩire mũno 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 mũno, na ngwĩciria o ũguo tũroiga thirikari ĩrĩa ĩgũka tu nĩ ĩronania kũrĩa tũrorete mũno mũno nĩ kwa reformist. Maũndũ nĩ mekwagĩra, ona no magĩre na mĩeri 6. We wamenya wĩna maũndũ ũtangĩthi mũingĩ-inĩ rĩ, ndũrĩtindaga ũkĩhũrĩrĩrio mũno, ĩ ũkerwo anga nĩ watwarwo kũ. Na indo cia ungumania nĩ tũrona no mũhaka ciĩrwo. Ona nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ niĩ thũkũmaga na ribathi, tondũ ndarora maũndũ marĩa ndĩreka rĩ, no ta marĩa Gatonye areka. No Gatonye nĩndaigua nĩ aka nyũmba ya ngoroba 20, nĩ agũra mĩtoka ya ngarigwo ũguo thũkũmaga atĩa. Koguo ikĩro nĩ ici ikwenda ciĩkĩrwo. Nĩ andũ maingĩririe, andũ gũkũ kothi ĩrĩa nene tũĩ mũno rĩ, nĩ ya ungumania. Tiga rĩu gũthiĩ university. Kothi ĩrĩa nene tũĩ mũno nĩ ya kũmenya ũrĩa ũkaiya. Ũraiga mũndũ ũrĩa ũngĩhokwo kũhũrana na ndeto ĩyo, nĩ waiga nĩ reformist Raila Odinga hĩndĩ ĩyo? Ona Raila Odinga rĩ, ti ndereba ũthambagia ngari kana akarĩhia. Kwĩna andũ angĩ ta Martha Karua na Martha Koome. Rĩrĩa Raila aroigire Martha Karua nĩwe running mate wake, aroigirwo wabici ya Martha Karua nĩyo workshop ya thirikari. Ke tũigue Mheshimiwa Mũtonye kana Ũteti nĩ ũcangĩire mũno Gatonye na njĩra nene, na nĩ nĩ tugaga bũrũri ũyũ witũ ũkoragwo wĩ highly political. Tũthuraga mũndũ ũmũthĩ, mũkĩrĩkia gũthurana mweri 9, mweri 11, mũndũ ũcio nginya tarĩ arathiĩ kwĩhĩtithio kũrĩa mbunge nĩ anjirie kũhũrwo na kwĩrwo maũndũ marĩa atekĩte, kana maũndũ make makanjia gũthuthurio kuma hau. Ũgakora atĩ by the time ona andũ aya matue gũka gũkũ macinani, na ndiũĩ kana nĩ public participation Gatonye twagĩrĩirwo nĩ kuongerera. Tondũ wa kĩ Gatonye, ũngĩtua kũrora ta rĩu, thirikari ya kuma 2013 nginya 2017, ya president, ya Uhuru to government rita rĩa mbere, kwĩna andũ aingĩ mũno matigithirio wĩra nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩ ũkũririkana mũndũ ta Anne Waigũrũ, governor wa Kirinyaga, atigithirio wĩra tondũ wa makesi ma devolution. Kũririkana mũndũ ta Ngiru nĩ tondũ wa maũndũ ma mĩgũnda, mũndũ ta Ole Lenku nĩ tondũ wa laxity na kwaga gũkorwo atarĩ competent enough thĩinĩ wa department ĩrĩa ahetwo ya defense. No andũ acio macokio mũingĩ-inĩ gwathire atĩa Gatonye? Andũ a Kirinyaga moire Waigũrũ makĩmũkindĩra, andũ a Kitui makĩoya Ngiru makĩmũkindĩra, andũ a kũrĩa Kajiado makĩoya mũndũ ũgwĩtwo Ole Lenku makĩmũkindĩra. Koguo hena kaũndũ ka disconnect keho. Ona even ona tukiugaga atĩ Wanjikũ nĩwe ũgũthiĩ gũ clear, kana nĩwe ũgũthiĩ, kana nĩwe wĩna itua rĩa mũico, harĩ ona kaũndũ onake arabatara gũkorwo akĩrwo. Na hihi nĩ tuongerere public participation kana public awareness ya atongoria arĩa tũrathura, nĩ tondũ ona athiĩ harĩa gũcoke gũtuĩke atĩ ona waiya mbeca icio ciothe no ũgũcoka wĩkore irebe-inĩ na andũ macoke makue na magũkindĩre. Na hena gathĩna ke hau Gatonye. Ũmũthĩ ũyũ ngathĩti nĩ ndaigua wagweta ũhoro wa ta rĩu kũndũ ta Kiambu County kũrĩa kungumanĩtio makĩria ma birioni 1 na mirioni 900 nĩ ũrĩa warĩ gavana kũu. Gavana ũcio nĩ athiĩte agaclear nĩ IEBC arũgame Nairobi, hĩndĩ ĩno kwerĩkanaga no gũkorwo na by election. Nĩ ũkũririkana nginya gũkũ Kiambu no arathiĩte nominations out of andũ arĩa othe maraikirie kura na nomination, ũmenye ciumĩrĩtwo nĩ andũ anini mũno. Nĩ eheirwo nĩ makĩria ma andũ ngiri ikũmi na ithano kura cia ũgavana kũrũgama kũrĩa Nairobi. Thĩngĩ ya maũndũ marĩa mothe, tũĩ na gũcamba kũrĩa guothe twakorwo tũgĩcamba kahinda karĩa gothe twakorwo na gavana ũcio gĩtĩ-inĩ. Na koguo nĩ kaũndũ hihi twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ona tũgĩthiaga kwĩ mũingĩ-inĩ, ona tũkiugaga eventually atĩ the majority will have their way na minority makorwo na say yao. Gatonye hena gathĩna na ka disconnect ge gũkũ mũingĩ-inĩ, hihi nĩ tondũ wa awareness ya kũmenya atongoria arĩa tũrathura rĩ, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena wĩigĩrĩrĩki ũhana atĩa. Na twĩragwo atĩ you choose leaders kũringana na ũrĩa inyuĩ enyewe mũhana. Mũhana. Koguo twahota gũkorwo na Atongoria arĩa tũthuraga rĩ, noguo na ithuĩ Nĩ reflection itũ. Nĩ reflection itũ na hihi ona amwe itũ rĩ, nĩ kanya tũtagĩ, tondũ andũ makiuga nĩ kanya onawe ũtahetwo, onawe ũngĩraheirwo wathi kũiya. Koguo mũtongoria ũcio ona agĩkinya kũrĩa eciragia wa mbere agũthiĩ kwamba kwĩhurĩria na Okay, ke twambe tũkinyie ndeto ĩyo hau, ndĩrenda tũthiĩ kwĩ Eddie na ndeto ĩngĩ. Hanini kuga atiriri. Ngwendaga tũkanyarĩo na ndeto ĩngĩ. Ĩno ya Tondũ ĩno tume wega, tuge atiriri. Twetĩkanĩrie wega. Niĩ tuge atiriri. Thĩna wĩho. Korwo nĩ njũrio rĩ, itĩ ta cia gavana ici, itĩ mũndũ arehokerwo mbia rĩ, no njuge citige gũtuĩka elective post. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ta rĩu ũngĩrora Cituĩke appointed. Yes, ũngĩrora andũ ta DC na raini ĩyo ya DO rĩ, ndũngĩigua kwĩna maungumania ta marĩa tũkoragwo raini ya politician. Nĩkĩ? Ta rĩu ũngiuga nĩ ũrathiũrũrũka Kiambu ĩno yothe na kĩ na na maũndũ marĩa marekwo rĩ, na nĩ ũgoka kũu nĩ proof gavana arĩa manacabu na arĩa maracabu thaa ici, gũtirĩ mũndũ ũtagathiĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kungumania mbeca cia na ndaiga arĩa meho na arĩa manacabu. Mangĩrwo rekondi ciao, no wone he mbeca ciungumanĩtio. Nĩkĩ? Nĩ enda gũthiĩ kwĩ mũingĩ na mbeca ici nĩ kũ defend gĩtĩrĩ gĩake na kĩ. Koguo handũ ha kũrĩha andũ arĩa marutire wĩra, macontractor na arĩa angĩ rĩ, mbeca ici nĩcio atwaragĩra mũingĩ. Handũ ha thibitarĩ ũraiga ndĩrĩ ndawa rĩ, ekwamba gũthiĩ gwĩka campaign na mbeca irĩkũ? No korwo mũndũ ũyũ nĩ elective post, ndagatinda agĩthiĩ kwĩ mũingĩ. Mbeca ici ciagĩrĩirwo gũthiĩ mawĩra marĩa magĩrĩire. Koguo niĩ okorwo nĩ kũgacenjio gatiba, citige gũtuĩka tarĩ itĩ cia competitive, tondũ ũthuragwo gavana ũkambia kũ defend gĩtĩ gĩaku from the first day. Rĩu wagĩũka ndagĩka ĩno No ĩngĩ no mũici nĩ mũici, mheshimiwa. Nĩguo ndĩiga atĩrĩrĩ. Mũici ndaiyaga nĩ gũthĩna. Nĩguo ndĩiga atĩrĩrĩ, othe ndakwĩra, othe mangĩrwo wega na gabirũ, nĩ ũkona na nĩ ũkayo onokorwo ti rĩu, nĩ ũkona he mbeca cia mũingĩ ciũrĩte. Nĩ andũ aigana ona itĩ cia kwamũrwo tũiguaga maiyĩte? Mũici nĩ mũici, reke twambe twĩtĩkanĩrie ũguo. No niĩ ngwĩciria mũtino ũrĩa mũnene nĩ kũigua mũndũ nĩ aroimire gavana, agacoka rĩu nĩ arathiĩ gĩtĩ gĩa senate. Senator. Na gĩtĩ gĩa senate nĩkĩo kĩagĩrĩirwo kũ oversight governor. Anyway, ke twambe tume hau. No no na Ũcoke no wongerere ũguo atĩrĩrĩ, mũthuri Gatonye. ũyũ araiga rĩ, ũguo mheshimiwa Eddie araiga, Gatonye rĩ, nĩ ũhoro wa ma. Ona Nigeria kwagĩa na maũndũ ta maya mothe, magavana o Othe nĩ appointed. Ona haha tũrĩ, tũngĩrora kabirũ ũrĩa kwagĩrĩire, arĩa mekuo na amwe marateng'era senate tondũ nĩ maramenya nĩ magateng'erio, tondũ andũ amwe ona arĩa marĩ a mbere matiamenyaga gũkorwo wĩ gavana nĩ kĩ, mũhũthĩrĩre wa mbeca wa county. Rĩu hĩndĩ ĩmwe marora mũtaratara ũrĩa thirikari nene ĩhũthagĩra naguo mbeca waringithanio na ũrĩa county government ihũthagĩra mbeca, hatiratwarana. Koguo no gũgakorwo na macira maingĩ mũno, ona arĩa marateng'erera itĩ kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩgitĩra. Arĩa mekuo no kwĩgita maregita. Haya, Koguo ingiuga atĩrĩ, no he ũndũ ngwendaga kuongerera, Gatonye, kwĩna gathĩna, tondũ ta rĩu hate speech, mũndũ wothe ũraria ndaranyitwo, gwatuĩkire makarĩrio thutha Thutha. wa gĩthurano. Macini Koguo boro. no ngĩrĩa thaa ici ĩ ũrĩe mbeca cia mũingĩ, ũkarĩrio thutha wa gĩthurano. DPP mwenyewe araugire ndekwamba kũhingũra bairũ ĩngĩ. Koguo ĩtagwo justice delayed is justice denied. Koguo andũ aya nĩ kũndirĩithia marandirĩithia. Ũkona mũndũ ũrarĩ na cira wa manda na nĩ ũndũ wĩ haha ĩ ũngĩona ũyũ nĩ ũgũpuruvwo, reke twambe tũtĩrĩrie cira ũcio, reke twambe tũtĩrĩrie CDF nĩ yarĩirwo, kinya mũndũ ũyũ ambe athurwo rĩngĩ, tũkamũcirithia ningĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Gatonye, hau nĩ ngwenda kuongerera ũndũ ũmwe. Andũ arĩa mathũkĩtie gavana ti angĩ nĩ ahecimia twĩ nao haha. Aya nĩo blackmailer arĩa ahiũ. Ta rĩu gavana wa Kiambu mamwĩraga tũrenda gũthiĩ South Africa benchmarking, atĩ tũmenye ũrĩa ngũrũwe irĩaga irio na ikanora, na no mathi Gĩthũrai kaa mathi na haha na mathi na haha Nyathuna. Gavana akoragwo mĩgwate ya ma MCA na agakũmane kanyamu, ũkaigua ũmwe oka na kamuconi, tũrenda kũ impeach ng'ania. Gavana angĩrũgama ta Kibwana, ndikwenda gũ support Kinyanjui atĩ gavana othe nĩ ũru. For example, Kibwana erĩtwo nĩ ekũ impeachwo, akĩandĩka marũa we nĩ egũtiga wĩ nĩ egũtiga wĩra, magacainwo nĩ president. Na gavana ũcio othe marũgama rĩrĩa gĩthurano gĩakinyire, macokire gavana ũyũ, mini MCA ũmwe out of 48 macokire ũmwe. Rĩu tũtanakinyĩra ya gavana, aya twĩnao haha no matũhe karũgano, although nĩ marĩtũhe twehera rĩrĩa tũrĩũka twĩna mundi njega ĩ gĩthurano gĩathira, matwĩre thĩna wa gavana nĩ ũrĩkũ. No niĩ ngĩona hatarĩ na coordination njega ya MCA na gavana, ona gavana angĩheo billion 50 no ikũra ciothe. Sawa, reke tume hau tuthiĩ ndeto ĩngĩ rĩu, na tũrambia na mheshimiwa Eddie. Mwaho wanyu SGR yathũkĩra kũ o ĩrĩa SGR nĩ mwamĩgathĩrĩirie mũno 2018, na 2018 mũgĩcoka mũkiuga ũrĩa SGR ĩkũhũthia mĩrutĩre ya wĩra ya biacara, ũrĩa ĩkũrehe maũndũ ma thogora thĩ, na mũkiuga ũrĩa ĩgũthondeka maũndũ kũrĩa mwena wa Naivasha na mwena wa Naikuru. Fast forward nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kwĩna gĩthurano, na hihi kaũndũ ka SGR nĩ kaũndũ kangĩhũthĩrwo kwĩmathĩra kura cia Mombatha. Mĩario nĩ ĩroneka nĩ ĩcenjetie, no rĩu tondũ haha tũrambĩrĩria thani nĩ theru, tũrenda ũtũtarĩrie tu, mheshimiwa, SGR Gatonye, ũrarehe ĩno in regard na ũrĩa mĩario ĩkoretwo, campaign cikoretwo cigĩkwo Coast. Exactly, yes. Tondũ wathiĩ Coast, na twarĩkia SGR no tũgũka CBC thĩna wayo wa Mombasa nĩ mararĩ na nyamũ ĩretwo economic forum, kũrĩa andũ marathire kũruta mawoni mao, na ngwĩciria economic forum cirekwo kũndũ guothe nĩ mwena wa Kenya Kwanza. Makaiga nĩ kwĩyaria mareyaragia, makaiga kuma hihi poti yatwarwo kũrĩa tũramĩta inland port, mawĩra mao nĩ mathiĩte thĩ, na hihi ũkona ona arĩa marĩ na marori makaiga marĩ na rũni na kĩ. Rĩu deputy president kĩrĩa yaigaga nĩ mekũrora ũhoro ũcio nĩguo kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo balance, tondũ Gatonye, angĩkorwo we nĩ wa na gũtirĩ mũndũ ũhũrĩte SGR, ona gũtuĩka nĩ yagĩakirwo na goro mũno, no ũcio nĩ ũgagĩũka kũrorwo nĩ arĩa mageka audit kũringana na mĩakĩre ĩrĩa yagĩakirwo, na nĩguo gakĩrorwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhũra ũkũria wa bũrũri na wa SGR, no nĩ wega maikare thĩ marore atĩrĩrĩ, mũndũ wa Coast he handũ hatĩrĩkĩte, mũndũ wa Naivasha rĩ he handũ hatĩrĩkĩte, nĩguo tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo balance. Tondũ rĩu ũngĩkorwo, Gatonye, we nĩ wa investĩte, nĩ woete marũni, ta rĩu mũthuri ũmwe wa ndonire akĩaria kũu Mombasa akiuga ũrĩa oete marũni maingĩ agũre marori make na make. Waigana wega maikare thĩ. Nĩ maũndũ mothe nĩkĩo gwĩtagwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa katiba ĩno itũ, Gatonye rĩ, Already ti ũndũ ũrerwo nĩ ũgaikarĩrwo thĩ, Gatonye. mheshimiwa, nĩ ũndũ ũrerwo decided. Thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ, thĩinĩ wa katiba ĩno itũ rĩ, nĩ yaheire mũingĩ kĩndũ gĩtagwo public participation. We ũtanatua itua haha ta thirikari, ũkamba kũ involve all the stakeholders. Nĩyo nĩyo arĩa maraiga atĩrĩrĩ, nĩ tũgaikara thĩ nĩguo tũrore atĩrĩrĩ, andũ a coast rĩ, nĩ hau mũrahatĩrĩrio andũ nĩguo kũgĩe kĩndũ gĩtagwo balance, no ti kuga atĩrĩrĩ nĩ SGR ĩrahũrwo. Na nĩ ĩyo nĩyo deputy president akoretwo akiuga na athiĩ coast, na to ithuĩ, ona Raila rĩrĩa arĩ kũu Mombatha no araigire ũhoro ũcio, tondũ nĩ arenda gũkenia andũ acio maũndũ marĩa maraigua. Ta rĩu ona tiga SGR, Nĩ arenda kũmakenia. Yes, Coast kwĩna indo igĩrĩ cirarĩrĩrio. Kwĩna ũhoro ũcio wa port, andũ ao kuga nĩ mareka atĩ, na ũhoro ũngĩ wa mĩgũnda Tũgũka na ĩrario nĩ mĩago twambe yerĩ. tũrĩkie. Rĩu rĩ, Reke twambe tũthiĩ tũgĩkama tondũ nĩ twakũigua waiga nĩ kwenda marenda gũkenio kĩrĩa tũngiuga andũ a rĩ, gĩcũa-inĩ. kĩrĩa tũngiuga rĩ, na nĩ njũĩ ũguo nĩ ũgekĩka rĩ, nĩ gũgakorwo proper public participation, na nĩkĩo katiba ĩno ya 2010 yaigire we wĩ thirikari ũtaneka ũndũ, involve andũ othe, tondũ nĩ ũndũ wa ũra affect andũ acio. Na no wega as long as nĩ tũgũthikĩrĩria andũ, na thirikari tũtiraiga nĩ ũndũ mũũru ĩkĩte, but no wega gũthikĩrĩria rĩrĩ, andũ a coast rĩ ma-affectĩka Sawa. atĩa, Ke tũigue- biacara ciao cihutĩtio atĩa. Thank you, That is the mheshimiwa. most important thing. Agreed. Gatonye, nĩ nyendete ateti mũno. Wa mbere nĩ ambetĩkĩra mĩario ĩno nĩ ya gũkenia andũ a gĩcũa-inĩ, koguo nĩ maũndũ matangĩhotekeka. Deputy president rĩrĩa Joho arehire thĩna igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya mothe, augire tiga ũkorirwo ndũrĩ na mũtwe mwega, ndwagĩrire kĩrathi o gĩothe, gũtirĩ mũndũ ũngĩoya poti ya Mombatha amĩtware Naivasha kana amĩrehe Embakasi. Koguo poti ya Mombatha ĩgũtũra ĩ poti ya Mombatha. No tũgacoka nĩ wega kwĩra andũ atĩrĩrĩ, Gatonye, poti ya Mombatha nĩ ya Kenya, ti ya gĩcũa-inĩ. Nĩ ta ũrĩa JKIA tũngĩkiuga nĩ ya Nairobi rĩ, kĩrĩa gĩothe kĩraima hau tũtige atĩ kĩrĩ benefitaga kana maũndũ mothe nĩ ma Nairobi rĩ, kũrĩthiaga atĩa? Koguo maũndũ maya andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩ, when we are talking about the port, tũraria ũhoro wa port ya Kenya ĩ thĩinĩ, nĩ ma ĩ thĩinĩ wa gĩcũa-inĩ, no nĩ port ya Kenya, na ndũngĩhota kũruta port ĩyo kũrĩa gĩcũa-inĩ ũmĩrehe Naivasha. Kĩrĩa ũra enhance rĩ, nĩ transport ya mĩrigo. Handũ ha marori mau makuage kuma Mombatha rĩ, magacioera na haha rũgongo. Nĩwanyita? Koguo logistics maybe iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora rĩ, nĩ mawĩra marĩkũ matunywo maya ma ũkui rĩ, nĩo maraheo logistics icio ciothe cia ũbokori, tondũ kĩrĩa gĩgũtigara kũrĩa Mombatha, whether we like it or not, whether nĩ Azimio kana nĩ Kenya Kwanza, gũtirĩ hĩndĩ tũgacokia container cithiĩ kũrĩa. Na njuge atĩrĩrĩ, kĩndũ Gatonye twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora gĩtagwo policy ya thirikari. Na policy ya thirikari ya SGR rĩ, mũndũ wĩtagwo ndagĩtarĩ William Ruto ĩgĩthondekwo, ona yathondeketwo hĩndĩ ya Kibaki, no moka ona mbunge ĩrĩa yarĩ ho ya 2013 na 2017 rĩ, gũtirĩ kĩndũ matahĩtũkirie. Koguo ũyũ nĩ mũtaratara na mũbango wa thirikari, no rongoreirie kĩ? Nĩ warehe biacara kũndũ gwĩtagwo Naivasha, nĩ warehe biacara kũndũ gwĩtagwo Embakasi, na handũ ha niĩ ndĩ mũndũ wa nyama kĩma ngĩrage indo Mombatha rĩ, ndĩrĩgĩraga na haha ndĩrĩgĩ anake ũrĩa ũratwara indo Uganda, Congo, DRC, icio ciothe cirĩoyagĩrwo Naivasha. Koguo na njĩra nguhĩ we ũrona ũhinga wa gĩũteti. Ĩtagwo wakĩigua ndanjĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, maraiga ũguo mamakenie, tondũ gũtingĩhotekeka mũbango ũcio ũcoke ũguo Tũthiĩ warĩ kĩambĩrĩria. Kwĩ Mheshimiwa Mũtonya. Thengiũ mũno Gatonye. Njĩtĩkĩria ndagĩka ĩmwe njoke ikinya rĩmwe thutha, he kaũndũ itakũrĩkĩtie ka harĩa ha governors. Ona nĩ second Nĩ ikũmi. tume hau ha governors, Mheshimiwa. Nĩ kaũndũ Tondũ kanini mũno. Tũtige gũtũcokia thutha. Nĩ second 10. Ona ndirathiĩ mũno, ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Tiga gũtũcokia thutha, Mheshimiwa. Issue ya governors gũkorwo magĩthiĩ Senate rĩ, ũririkane audit queries ciĩkagwo after 2 to 3 years. Koguo magavana maya maingĩ magũthiĩ Senate gũkorwo makĩhingĩrĩria makĩci mao marĩa magũkorwo makĩrehwo kũu. Issue ĩno ĩngĩ ya maũndũ marĩa tũraiga Kamaroiga nĩ ũhinga. Tũraiga tũraria ũhoro wa kũ-review na kũ-review, Gatonye rĩ, ti gũ-scrap. Kũ-review rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, twĩna ũndũ ũyũ nĩ tũgeretie na nĩ tuonete mĩaka 2, mĩaka 3, maũndũ marĩa twatanyaga project ici imwe nĩ cikahingia rĩ, nĩ makinyanĩrĩte, nĩ maũndũ mega, nĩ maũndũ ma wagĩrĩru, he kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gũcenjio kana kaũndũ ta kangĩ. Ũririkane Gatonye, Kenya Kwanza nĩ tũreka kĩndũ tũreta economic forums, na tũrathiĩ tũgaikara na andũ thĩ o county, o county, o county. Niĩ no ngwĩre ya gũkũ gwitũ Kiambu County twekire na delegates makĩria ma 3000 maikarĩte thĩ, deputy president e hau, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua e hau, Musalia Mudavadi e hau, Moses Wetangula e hau, Moses Kuria e hau, William Kabogo e hau, principals othe a Kenya Kwanza magaikara thĩ magathikĩrĩria mawoni ma mũingĩ. Ongorwo nĩ issue ta ĩno ya SGR, hena ciũria nyingĩ cirorio nĩ andũ. Maroria atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno tondũ nĩ twakire reri na tũgĩhũthĩra mbeca nyingĩ ũguo rĩ, yanjĩirie kũ na ĩthiragĩra kũ? Nĩkĩ ĩkinyaga handũ ĩgakinya dead end? Hau nĩho initial plan ya yatanyĩte SGR ĩkinye hau. Ongorwo nĩ issue ya maũndũ megiĩ So hau port, mũtibatiĩ gũkorwo gwĩciria hihi ũrĩa mũgũkĩandandũra angĩkorwo nĩ mũrona ndĩkinyĩte harĩa ĩbatiĩ. Nĩkĩo tũraiga tũraria ũhoro wa kũmĩ-review. Idea nĩ kũ reverse the gains. Nĩ kũ review, ĩrorwo kana atĩrĩrĩ, kuma hau rĩ, no ĩhote Mĩario kuongererwo ĩrĩa nĩgetha ĩkinye ndĩraigua kũndũ tarĩ ya kũngĩ. review, ndĩraigua karĩ a decision ĩtuĩtwo itua. Itua rĩa kũ review, ti gũ scrap, tondũ tũtingĩoya reri tweherie, na koguo ĩgakorwo ĩ kũmĩ review rĩngĩ, ĩrorwo atĩrĩrĩ, handũ ha hau ĩkinyaga Naivasha rĩ, hihi korwo nĩ yakinyaga Gĩthumo kũrĩa yatanyĩtwo ĩgakinya, kana ongorwo nĩ gũkorwo nĩ kuongererwo ĩhote gũkinya nginya na bũrũri ta wa Uganda, no ĩhote gũkorwo na gains nyingaingĩ gũkĩra iria ciĩho thaa ici. Wathiĩ ongorwo nĩ issue ya maũndũ ma poti, andũ arĩa maikara thĩ a Mombatha na gĩcigo kĩrĩa gĩa kũrĩa gĩcũa-inĩ rĩ, maroria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twarutire, nĩ tũrenda kũruta port kuma gũkũ ĩtwarwo dry port ya Naivasha rĩ, ti mawĩra maitũ tũrate? Long distance truck drivers rĩ, nĩ maranegena, maraiga wĩra wao nĩ ta kweherio ũreherio kuma kũu. Na koguo warora maũndũ macio ũkona nĩ kaũndũ hihi mũngĩenda kũ review, muone kana no mũhaka mũkorwo mũkĩeheria biacara kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩgetha gĩtwarwo kũrĩa mwena wa Naivasha, kana he ũndũ ũngĩ kũngĩhota gũthondekwo nĩgetha gũtigĩrĩrwo atĩ gũtirĩ mũndũ wa lose. Nĩkĩo maita maingĩ ũiguaga tũkĩaria ũhoro wa win-win situation, atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũtuĩka nĩ ara lose. Ongorwo nĩ Mũndũ cost ya mũndũ wa SGR. Naivasha we arawinĩra ha? Taba ũnyitĩrĩre o hau, tondũ nĩ ũgũka ũtwĩre angĩkorwo nĩ win-win. Mũndũ wa Naivasha, dry port yeherio, we arawinĩra ha? Tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Gĩcini. Rĩu ũhoro ũcio wa poti nĩ ũmakĩtie mũno, tondũ deputy president arĩ ho makĩanjia project ĩyo na thirikari, tondũ nĩ kwarĩ ya mbere, ya kerĩ na ya gatatũ, gũtirĩ ũndũ ũthiraga wa mũico. Ta rĩu he barabara ĩroimire Mĩrũ ĩrathiĩ Isiolo, ĩyo nĩ phase 1, ĩroima Isiolo. Ĩrathiĩ Merire River, ĩyo nĩ phase 2. Merire River ĩrathiĩ Marsabit, phase 3 Marsabit, ĩrathiĩ Tubi. Gũtirĩ ũndũ wa thirikari ũthiraga, na andũ a UDA nĩ gũtũhura maratũhura, na nĩ tũraiguire deputy president oiga oherwo, na nĩ ngũhe Kĩnyanjui ngerekano tũ nĩwe wa UDA, ndĩmwĩre tene tene mũno. Kinyanjui nĩ mheshimiwa Eddie. Nĩguo etagwo. Okay. Nĩ aramenya nĩwe. O ndoiga ũguo nĩgetha andũ matikarigwo. Kũrĩa etagwo Kĩnyanjui, ndetagwo Eddie. Rĩu rĩmwe nũgũ tene itiarĩ mũthamaki, na gũtirĩ ĩtahũraga ĩngĩ ĩkaruma ĩngĩ, cigĩcokania cikiuga atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩthura mũthamaki ũmwe witũ atwathage? Ciacokanĩra cigĩkiuga nũgũ ĩmwe yũragwo, ĩrutwo rũa rũhana gĩthii, rwĩkĩrwo mũnene wa nũgũ nĩgetha amenyeka amenyekage, na gũgĩtuĩka maũndũ mothe oiga andũ mageka atĩa, mageka guo. No nĩ ekĩrirwo rũĩ, ĩgĩkĩra andũ mwĩhĩte ũrĩa ndoiga ndikanakarario, ndoiga nĩ ndoiga nĩ B, ndoiga tũthiĩ rũĩ tũgethambe, tũgethambe. No rũa nĩ rwathire rũkĩũmaga rũkĩũmaga, ĩgĩtana mũcemanio, nĩ rũa nĩ rũramĩita, ĩkiuga njita njitũrai, nacio naguo ici ingĩ ikoiga njita njitũrai, tondũ nĩ cierirwo ũrĩa ndĩroiga mwĩkage atĩa. Mungage. DP nĩ arahoire mũhera hĩndĩ ya mahoya, arera president njohero ngoro nĩ ngũhĩte, no akiuma hau arakora nũgũ ciake aroiga njita njitũrai, magacokera ũrĩa eka atĩa. Kĩnyanjui gũtirĩ SGR ĩngĩcenjio, na andũ nĩ gũthiĩ na marathiĩ na mbere. Ta rĩu tũ nĩ njũĩ andũ a kwanyu rĩ, kinya cũcũ witũ mena thimũ, tũ nĩ roki nĩ ũkũmũtũmĩra Mpesa. Ta rĩu andũ arĩa marakuo nĩ SGR nĩ mbathi ta 10 atangũ, na ĩna raithi ĩkanyihia kahinda na andũ magakinya hĩndĩ ya mathaa. Koguo ona SGR ĩ Mombasa rĩ, korwo SGR hatirĩ rĩ, mĩrigo no ĩngiumaga kĩ, no ĩngiumaga Mombatha, na marori ti ma andũ a Mombatha ika. Mũndũ ũraigua kĩrori gĩake kĩrĩ oho rĩ, egũgĩtwara Naivasha akuagĩre mĩrigo ho. Deputy president arathire Mombatha aroiga atĩ poti yeherio, poti nĩ makoiga nĩ makamenya ũhoro wa poti. Arathi Naivasha araiga situmejengea nyinyi port. Nĩwaigua mũndũ ũcio ena kaũndũ gatarĩ kega. Okay. Reke tũkinyie mohoro-inĩ, tũgũthiĩ mohoro-inĩ, no mheshimiwa. No rĩrĩ, no reply. Tũgũthiĩ mohoro-inĩ tũgĩũka, nĩwe tũkũhe kanya nĩgetha Clarity. Clarity. Yes. Mũrerwo inyuĩ kĩrĩa mũkoretwo nakĩo nĩ Na rĩu kwanja nĩ amba twĩta nũgũ. Nĩ kwaria. Nĩ ngerekano ndaheana, nĩ ngerekano ndaheana. Nĩ arũmaragia na mĩthia ĩrĩ. No wega wega gũkinya. Aya, thaa 3 nĩ arũgama kũu nĩ mohoro, no tũgĩũka nĩ tũkũhe kanya, na tũgĩkũhe kanya mwena mheshimiwa Mũtonya mũtwĩre ũhoro ũyũ ũratuĩka mwaragia mĩario mũgarũka, mwaragia ũmũthĩ ũyũ atĩ Mombatha mwathiĩ mũraiga poti nĩ racokio, no ningĩ mwathiĩ Naivasha mũraiga tumejengea nyinyi reri. Sawa, macio mothe nĩ baadaye. Ririkana draw itũ ya mũthia tũgũkorwo tũgĩka ĩno ya Kuza Jamii, ingĩra harĩa ha 38 38.